Kuma rĩrĩa mũirĩtu wĩtagwo Helen Muthoni akorirwo exit station ya Inooro TV tabarĩra ya Rurumuka, Kenya na makĩria gĩcigo gĩa Central Kenya nĩ makoretwo matigĩtwo na wasiwasi nyingĩ, harĩa DJ Covenant ũrĩa nĩ host mũnene wa Rurumuka show akoretwo agĩtũrehera andũ matiganĩte, Sundays tiganĩte, kũrĩa akoretwo akĩrehe mũirĩtu ta Shiro, Joy, Janet hamwe na angĩ aingĩ, na kũrĩa andũ aingĩ makoretwo makiuga atĩ marenda mareherwo Wahua Macd, angĩ magakorwo makiuga marenda mareherwo Kezia wa Kariuki as the perfect host, as the permanent host wa show. Wahua Macd after some time ni arakorirwo move on, arakorwo akiandĩkwo mwena wa Gĩcicio TV, nake Helen Muthoni ũrĩa nĩ mũtabarĩri wa tene wa tabarĩra ya Rurumuka marĩ na DJ Covenant arakorwo akĩheo wĩra mwena wa Kameme TV. Rĩu andũ nĩ maragĩtigirwo na kĩmako marakĩrigwo Inooro TV marenda gũtema fans mao, kuona andũ aingĩ maraugire megũkorwo magĩbuata Helen Muthoni mwena wa Kameme TV. No mũthenya wa ũmũthĩ DJ Covenant nĩ akoretwo agĩkenia mafans ake, na harĩa akorirwo hang out na mũirĩtu ũrĩa arauga atĩ nowe egũkorwo permanent host wa Rurumuka show, na kũrĩa akoretwo akĩonania ga video gaka karathaka ha screen-inĩ akĩra andũ ma-guess guoko kũu nĩ kwao. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga, angĩ makauga nĩ Shiro, angĩ makauga nĩ Kezia wa Kariuki, na agĩkĩra karwĩmbo karĩa kaugaga sama wa wendo nĩ gũkia wana, worata nĩ gũkia wana. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, andũ aingĩ makona karĩ Kezia wa Kariuki, kuona atĩ mafans aingĩ a Kameme a Inooro TV nĩ mendete mũno Kezia wa Kariuki, makĩguess guoko kũu nĩ kwao. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga hihi nĩ gwa Shiro ũrĩa kĩonekaga nĩ mũrata wa DJ Covenant wa hakuhĩ, angĩ makauga nĩ Kezia wa Kariuki, kuona atĩ andũ aingĩ mũno nĩ mendete mũno Kezia wa Kariuki, na no mende Kezia wa Kariuki akorwo agĩcoka screen-inĩ tondũ nĩ akoretwo off the screen for quite some time. Na angĩkorwo Inooro TV no mende gũkorwo makĩwin ngoro cia mafans mao, no mangĩkorwo makĩrehe Kezia wa Kariuki nĩ kũroneka andũ aingĩ mũno no makorwo mũno magĩkena. O twetereire mũthenya wa Sunday akĩ-unveil mũirĩtu ũyũ no. Ithuĩ tũtanjongwa television tũrawish ũrĩa wothe ũgĩkorwo oete kanya kau ka Helen Muthoni all the best, tũgeterera mũthenya wa Sunday ũrĩa ũgĩkorwo nĩ mũthenya wa the big reveal.